Ukuma mode, ole mweraga sasa. Ukona aja, hi baby. Ugo niko twagereire ithuĩ. Turatara mĩaka 10 kĩhiko-inĩ okĩrĩkũ. Na ũkĩuko kuna gĩtĩo kĩnene tũyo nĩ kũrĩa kũngiuma mĩciĩ. Kũrĩa kumaga ihiko njega. Kũrĩa kumaga maũndũ mega. No kuma kũrĩ kĩ? Kũrĩ aciari. Brandon, over to you. Mũrĩega. Ya kũndora. Ai mũthuri arĩraga. Mũrĩga wĩ mwanake. Tani ndagũkandia rĩtuĩke rĩa mũico. Rĩra tu. Mũndũ wĩna ngacibũ. Airĩtu arĩa ciraneanwo no ngĩrĩa hehe. Ya masekendi kuoya, ya pasta vedi kuoya. Oh. Aro ino kama nagererie. Kedira ni bara. Ni todo warushi. Ni warushi. Aya, ndio. Chitwa Brandon akaraja. Na thank you to roho kakudehe. Ketha toke gire kirathimo. Ni ora guga irijata. I'm just happy. I'm just overwhelmed. I'm bombarded with your I'm just you guga there. Nare toro nituoka mi nechoedi hakwa mwene na nikiondoka haha hema mitu nechoe ati nikuri no ndumega gwika na gwikirwo ni Ngai wetukira kirathimo giaku. Mami ni ngukwira undu umwe ni rinji uhoro wakwa. Me am very rude na ndi mwaria uru. Maybe ukaraga tuthina semester. Semester ya mbere ukoragwo wiki. How mom? I can confirm. Yes. You also confirm. Mobile second. Adore moe plano ni akoragwo ari rudi tena. Ati hairumi. Nataringi in one way or the other dana ria kwe kuhitiria witababi witu. Umuthi ndugamite haha mbere ya arata yakwa. Ndahoya kwikira. Na ndure tokore. Nyono mamurekera. Nini? Ake. Ate arire. Agikorwo muthenya umwe hihi ndana igondu ona mbere arata yothe akumari guku na makaigwa ni maina ma ngoro ndahoya na gatagati ka arata ndirorekerwo na niguhoya Ngai tondu niwe watuheire we aguturie muno. Rimwe ni uburaga thimbu ngamirorera no gacoka kuririkana ati kuri na ciana ciuragia korwo mami witu no ahurire. Mama angĩkorwo wanahũra thimũ sawa. Ira tuire dumaine adigiona olua nie dirona gade meya kanaga menya we wega kanaga menya we wega ole wo
yutonyete ngoro yakwa. Thank you. Karira muno. Papa. Wala ngione mehia make kana ne atia. Bara ke kula kira genia no kirira. Demo ngari da demo gukenaga. Todo akorari udumwe. Maithori. Mona nagia sincerity ya ngoro. Mona nagia mundu ucio. Nona mundu okwambiririo muturire ungi ni Ngai. Njira iria njega ni kwamba guiturura maria marariki hindi iria twahonokaga turi ciana nini twariragio ni mehia tutoi no maithori macio no matuturagia wega-ini wa Ngai ti ati ni kwagirira nigetha njokerie Bladon tarekei ndimwire Bladon araria handu-ini handu aingi muno hinga cie guku no tha ici cirona Bladon niwe ki niwe niki giratuma njuki uguo angikorwo we onawe wanaga kuera mamu anyu thimu Bladon akirira ubatie gwika atia kwanja we ubatie kugirika ai warikia Narikitie. Oru ajia. Na nĩtondũ wa ũguo nĩngũhoya kũrathimwo nĩwe ona kũrekerwo nĩwe na nĩngũhoya Ngai akũige mũno na kwĩhiga ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria nĩngũhoya Ngai mbere ya andũ aya allow me to say this before the public that is here and the congregation that are gathered here. Ndĩraiga njĩtĩkĩrio tunjario mbere ya andũ arĩa marĩ haha. Kũrĩ mũthenya ũmwe wakĩire na ngĩona mũirĩtu wa kũhikia na ngĩkururia mami witũ na ngĩmwĩta arata na mũkĩndwara ũthoni no nĩ mũĩ ũrĩa gwathire na niĩ nĩ Brandon na niĩ nĩ ndarĩ MC na Karangu ndarĩ tuĩke MC nĩ warĩ atuĩke MC nginya wohiki na ngaheo deposit unfortunately ndiacokirie na ndigacoka na nĩngũhoya Ngai because I'm very much feeling to have my family and to see my kids. Nĩngũhoya Ngai mami witũ ũndathime na nĩgetha ngĩmũtumĩrwo gwaka mũciĩ wakwa na ngwĩka macio mothe mami witũ nĩgetha ngũciare nguonage because I love you so much. Okorwo kũrĩ kĩndũ nyonaga gĩa bata thĩ ĩno ona tondũ njaragia ũru ũmũtuire ũyũ no korwo gĩ kĩndũ gĩtũmaga ndarĩ itarĩ toro na thiĩ magũrũ it will just make this lady happy and I see jovial on her face. Ũcio noguo tũtũmaga mũrĩ ira Karangu that I did Elizabeth Nyambere's event na mbia ndarĩhirwo this can confirm no nĩ mũira wakwa my brother ndikirie kĩndũ mũhuko because I needed the happiness of my mother. I do got here. Na itiarĩ ciringi 2 ona itiarĩ ciringi 3. Ari igwe wega ndarĩho. They were more than even more than 100,000. Na ndiendire kũmenya just to make this lady happy. Mũtumia ũyũ akiuga atĩ nĩ ekwenda kũrĩa nyama. Ningeragia ũrĩa ingĩka arĩ ngahũra kakaroeria kũhũra ona kone kaigana. Mũtumia weke atĩa? Mami witũ we nyendaga gũkũiga. Nĩngũhoya Ngai kuma ũmũthĩ. Kĩrathimo kĩrĩa tũkũrathimwo nakĩo nĩ Ngai kuma igũrũ. Ngai tu ahe mbia wĩikarĩre nyendaga wĩikare. Amen. Na inyuĩ arata akwa tondũ nĩ mwanjũkĩra Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũngĩkanetana mũgetekwo. Mũngĩkanaiga mbu mbia nyĩka iguo. Nĩngũhoya atumia arĩa marĩ haha a itũũra rĩrĩ
ati muthenya umwe ciana cianyu ikarithia ngari to ndarithia moyoka kumarathi. Thank you. Kama amaito turathimire uyu. Uyu nawe mwiri uri ukwenda o ndagika igiri. Madani agosto. Amen. Marito makwa ni Jenny Jerry. Karathi Jerry ki? Makaraja. Kana mami wa Burathoni. Waweru. Uguo ndire na maingĩ Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi mwega. Akarĩithia ngoro yakwa agacoka akamĩiga na thĩna kĩrĩo kĩa mũico wa matuĩro. Nĩ njiguĩte gũkena nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Burathoni, mwathani agocwo. Nĩ tondũ Burathoni nĩ mwana wakwa wa kana na nĩ ndĩmwendete tu. Ona angĩ no ndĩmendete tondũ ndĩna ciana ingĩ. No niĩ maũndũ marĩa njĩkagwo nĩ Burathoni ma gũkenia ngoro yakwa nĩ njĩra Ngai kaba Ngai ũngĩteithia mwana ũcio. Nĩ tondũ niĩ kĩrĩa ndĩana nyua akiuma kũrĩ we, mwathani agocwo. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa Burathoni nĩ tondũ he kĩhinda arĩ na ũritũ ũmwe mũnene mũno nginya agakinya handũ akanjĩra nĩ akinya mũico. No Ngai nĩ nderire Ngai kũngĩkorwo Ngai nĩwe ndungataga ndũgetĩkĩre maũndũ moru moneke. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Burathoni nĩ tondũ mahinda maya tũrũgamĩte hau na inyuothe mwĩ haha mũkĩte igũrũ rĩake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Waimagara gũcaria ndũkanacoke moko matheri. Amen. Na ciothe ciaku ciothe ndacinyita ũguo ndacinga rungu rwa makinya maku. Mũndũ wothe ũrĩ kwendagĩra ũru na ũrĩ gũtugutagĩra maũndũ moru Ngai akamũgũtha. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ niĩ tigaga gwakwa nĩ gũkarogama ngari barabara ona kana kũingĩrwo na thomio, mwathani agocwo. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ andũ a Nairobi ona andũ aya gũkũ nĩ tondũ wa gũka. Ũguo Ngai akũrathime na ndũkanage nĩ tondũ maandĩko maraiga guoko kũrĩa gwatambũrũka nĩkuo Ngai arathimaga. Ũguo Ngai angĩgakinya kũhe mũtumia Ngai agakũrathima na kwararamĩrie mĩhaka ta ũrĩa araramĩirie Bebesi. Ngai akũrathime na gwĩke wega. No kinyagĩre tu njĩra gatagatĩ. Waikia nduano harĩa waikia ũkaimĩra na thamaki. Waikia nduano harĩa waikia ũkaimĩra na thamaki. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Mũini wa barabara-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Eterera Ngai nĩ ũkuona mawĩko ma Ngai. Ndirĩ na ũru ona ũmwe. Rathimwo nĩ Ngai no kinyagĩre njĩra gatagatĩ. Ũgĩkaimagara gũcaria ndũkanacoke moko matheri. Ngai akũrathime na Roja, ndio dikira. Tuge kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩagĩra. Na mũbĩa ni kũmenya Burathoni. Ona thimũ-inĩ yakwa ngoragwo ndĩmũcĩvĩte Burathoni MC. Arĩ na ũthoni. Na twetĩtwo tũrĩ andũ erĩ. Niĩ na Mary Lincoln. Na tũgĩcoka ũthoni ndiahotire gũka tondũ ndarĩ na igongona rĩngĩ. Ndirĩ niĩ tondũ nĩ kwendete nĩ ndakũhe MC mũthenya wa ũhiki. Na ngĩkĩrwo nginya mũthenya wa ũhiki nĩ ũrĩkũ. Na tũkĩrĩhania na ngĩthecwo deposit. Ngĩkĩrĩa. Nina mwana ũrĩa ũngĩ. Ndũĩka bakwaria ma. Ngĩeterera. Rĩu ngĩmũria karĩkia ũhiki. Agĩkĩhe story kau. No nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ. Njoke Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa thinikanĩtio ngagwa ngekora thĩ. Ngenaga nĩ kũmenya nĩ kuoyanagwo kĩ? Rĩu Burathoni Ngai ũrĩa woyanaga rĩngĩ. Ũcio no we twakwĩhokera. Amen. Arokuoya. Na rĩu wega nĩ atĩ ona njarie handũ-inĩ ha andũ aingĩ mũno me haha. Burathoni nĩ mũrata wakwa nĩ mũrata waku mama. Oguo igua akiuga nĩ akoragwo arĩ rude. Wewe ndio ithuĩ tumajiguaga nĩ aria kaũndũ kari ruma Ngai Burathoni. Ona ithuĩ tũtiagĩkũrekera. Nĩ mamũrekera. Mũndũ haha ndarĩ hatingĩaga andũ atano. Ana gĩtuĩkĩra rude. No rĩu ũmũthĩ tũma gũkũ twĩ ngoro theru. Tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũkwenda mũno na tondũ Ngai nĩ akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ kahamũraya. Ukaha Sami Watos Motos. Ukaha mheshimiwa. Kamake ona watu nyuko. Watu nyotigiti. Tako Kenya hiyo ndio wako hiyo miogo kwa tutige.
na tondu gatundu ndina thama na ere okuo ri ona iba ide ndatuika mikari wa gatundu oguo no ukore ni gakuhe kura yakwa riu kiu kingi akorwo nao no korwo gikino urabatara ndina gitio kinene kuri na andu aingi muno mena iheo ciaku maitu na Brandon kuku online ici ciothe urona guku ni njui still no kuri arata aku ni kwendo heane namba yaku ya thimu nigetha na ithuĩ twĩ gũkũ tũrehe iheo citũ tũtuge maitũ ithuĩ gũtuĩga andũ a Ngai na tũkwambĩrĩrio nĩ athuri arĩa me gũkũ Peter wa Gatanga ndĩramenya twĩna igongona rĩaku inene mũno mweri 8 rũgama na igũrũ mwanake mũthuri ũrĩa rĩ ta rũgama karo mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ marahonokirio nĩ Ngai gĩkuũ-inĩ ona ti andũ aingĩ monaga ngari ĩyo maugaga andũ acio me sawa no nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia tondũ Ngai nĩaramahonokirie na twĩna igongona rĩao rĩa gũcokia ngatho mweri 8 mweri wa gatano harĩa Gatanga na nĩtũgoka tũmũnyitĩrĩre tondũ wa tha cia Ngai ndĩna gĩtĩo kĩnene athuri arĩa othe me gũkũ athuri rũgamai na igũrũ na anake na brother ciaku rĩu reke irũgamĩre haha rũgamai ũndũ wega maitũ nĩ agũtũhoera na atanathi nawe na gũtũhoera tũgwĩciria tondũ tũmũhe iheo citũ igĩtiguo aya anake othe na athuri othe me gũkũ rũgamai na brother cia Brandon rũgamai 0798 0798 25 0798 ona inyuĩ no mwandĩkage inyuothe mwĩ gũkũ hei maitũ cukari reke tũgũre ng'ombe ĩno 0798 0798 25 25 79 79 95 95 Jane Karanja 0798 0798 25 25 79 79 95 95 cokera hĩndĩ ĩngĩ 0798 25 79 95 Jane Karanja Jane Karanja ucio nĩwe nyina wa Brandon ugĩte athuri othe marũgame na ndona mũikaire othe ndamaka mũno rũgame ingĩtĩkie nĩ mwanjandĩkĩra ũkaina haha athuri arĩa me gũkũ na ihenya tũrĩkie na ihenya anake arĩa me gũkũ na athuri ũkaina haha ona ũgoka mũthee haha nĩgetha ona kamera ĩno reke ĩgakuonaga Mheshimiwa Ngai akũrathime nĩ ekĩra 2,000 mũtikiuge arathimwo haha ũyũ nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Sami wa Tosmotos nĩ mwendia wa ngari rora kamera iria ciothe nĩ mwendia wa ngari no mũkũnũ ũrĩa tũgete biũ thutha ũyũ Ngai agũtũria mũno na onake nĩ ekĩra ciringi 3,000 mũtikiuge arathimwo mũraya witũ nĩwe tũgiaga biũ gũkũ 2,000 Ngai witũ arokũrathima mũno mũraya witũ may God bless you nĩ njĩtĩkĩtie nĩ thiunie baba nĩ wekĩra kĩndũ reke tũtuge maitũ ici nĩ cia ng'ombe maitũ no nginya tũtige nĩ twakũgũrĩra kagombe ici nĩ cia ng'ombe ĩyo nĩ ngiri hau ĩni rehe ũyũ mwanake waku haha nĩ akũhe 5 rehe reke ĩnĩ ũkandanda Sara Ngai arokũrathima hena mũndũ ũngĩ rehe ĩni mwanake kana mũthuri wĩ gũkũ na ihenya ndĩrona nginya andũ me hau wetagwo dada Sara kũhĩra